Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiria Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanirio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai ndukanatere. Hamari twajita wastana Gacoki wa Mbui ndi muikari wa Kagumo na ndi mutwarithia wa bikibiki gwagera stage gwetoka Kuzi na umuthi murata wa Ngai TV ya tucerera na ni matutugana twakena muno ni matutugana reflector na ni twakena muno ni gutucerera na ni tuigua twakena tondu pangi ni ranyitira pangi murata ni njega na tugukorwo tukimirorera na nitumiroragira ibindi ciao ni tuciendete ni matwiraga uria bururi urathie na tugakena muno riu ni twakena na muigue mukaribu muno guku ni Kagumo Kirinyaga county. Karibu zingi sana. Eno ni Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu arogocwo mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwiho na mwina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa Jesu Kristo kungwira mutharabaini kunyenda na kunyamura na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai. We karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na we karibu sana thiini wa YouTube channel itu kana yakwa. Haha niho twitikireirio gukorwo tukihunjia kiugo kia Ngai na tukiaria kiugo kia Ngai na tukehoka Ngai muno ni tondu wa utugi wake. O hari uri o bururi-ini uri aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari bururi-ini matiganite inyuothe mwi guoko-ini kwa Ngai uri hinya na Ngai uri uhoti. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai na gukorwo twi thiini wa ibuku ria Ezekieli. Kei tuhoe. Ngai ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku. Ni ndakwinyihiria muno ni tondu wa utugi waku Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe Jehova ona uhoti ni waku. We utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. We wambararaga thi ino yothe no kambarara matu-ini ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ndagutugiria ni tondu wa ugitiri waku ona ni tondu wa umenyereri waku uria umenyereire naguo. Ona uria umenyereire kigongona giaku naguo na ukamenyerera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndakwambararia muno ni tondu ni uri hinya na uhoti, we muriithi urithagia na ugakinyia ruru. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri.
Utuhe utugi wa magegania no gatuhotithia gukorwo tugithoma ibuku rĩaku itheru Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Jehova tuhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno na tũkerirĩria gũkũmenya mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthuura, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũtheru. We mũtheru Isiraeli, kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Ndahoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũroambarara mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti, mũtheru Isiraeli, we kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩ we ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, tũrũĩrĩre no thiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Na mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũnene wa Ngai. Na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ aromũteithia na ndeithie. Na Ngai witũ arotũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩtũthomete mĩraini ĩigana ũna kuma twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli. Na nĩtũthiĩte wega. Na nĩtũrathomire raini ya 8 na tũrathoma raini ya 9. Na andũ no maragĩthiĩ magĩkomentaga ũhoro wa ciũmbe ici 4. No tũtirĩ tũrakinya harĩa ndĩrenda tũkinye, tondũ nĩndĩrenda meciria marikĩru mũno. Na nĩndĩrenda ngoro ndikĩru mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Na nginya harĩa tũkinyĩtie, kana nginya harĩa tũkinyĩte, so far so good. Andũ a Ngai mwĩ muoyo. Na mũndũ wĩ muoyo nĩ kĩũmbe kĩ muoyo na nĩgĩkenagia Ngai. Ũguo wĩ muoyo. Na wĩ muoyo wĩna ũũgĩ wa Ngai na wĩna ũmenyo wa Ngai. Tondũ nĩtwarĩtie na andũ nĩmandĩkĩte audio
na ngacithikĩrĩria na ngaigua andũ acio Ngai me muoyo na nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩreka gũtirĩ mũndũ ũtaranjũria rĩu nĩ ta kĩu rĩu nĩkĩ kĩu kĩũmbe kĩu nĩkĩ rĩu ni ũndũ ũcio nĩ ũrandigithia. Ũgakĩmenya mũndũ ũcio nĩ areciria na ndaroria na ũru, tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo andũ comment ciao nĩcio ciheaga hinya na igatũma menye andũ acio me muoyo, meciria macio nĩ magima, na ngoro ĩyo nĩ ituĩte matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũrenda kũmenya ithuothe, to nĩ tũrenda gũtarwo. Na nĩ ngwĩciragia tũtikũnoga, nĩ tũgũcoka na thutha hanini na tũtigũkĩhana andũ arĩa ndĩramwĩrire athii na kĩhutate, na video icio imwe ciacio ndinaciona, kana nĩ gũgĩthengia igĩthengetio, no arĩa menacio no magerie gũcitũma, iria ciĩ original cia atongoria aitũ magĩcoka na kĩhutate, iria ndĩrendaga ticio ndĩronire. Nĩngwendaga tũcoke na thutha o rĩngĩ hanini, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 mũraini wa 5. Tũcoke mũraini wa 5, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ira tũrakinyĩra mũraini wa 11, no tũthoka mũraini wa 5 nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũraini wa 12. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome laini ya 5 na ya 6 na ya 7. Gĩtũmi gĩa twĩke ũguo nĩgetha mũndũ o wothe aigue iganĩra, na mũndũ o wothe aigue nĩ anyita kiugo kĩa Ngai, na mũndũ o wothe emenye netaũkwo. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũteithagia, na Ngai nĩwe ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Nĩ twacokererwo ũhoro ũcio nĩgetha tũũnyite wega rĩu, na tũũrũmie biũ na tũũgwatĩrie. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Ndĩrenda gũtĩtĩrithia ũhoro ũyũ mũno, nĩgetha mũndũ o wothe aũnyite na ũtaũkwo, atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Hau nĩho ngwendaga gũkũririkania, tondũ nĩ kũrĩ njĩrire ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ, tondũ kĩũmbe gĩkĩ kĩrathiĩ gĩkahana ng'ombe, kĩrathiĩ gĩkahana mũrũthi, kĩrathiĩ gĩkahana ndiyo na indo iria ingĩ. No nĩ ngwendaga gũcokia laini ya 5. Wĩ ũkugĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtahana na gĩtatariĩ, nĩ kĩũndũ kĩngĩkũrigithia. Wambe ũthikĩrĩrie statement, na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ haha nĩ kũrũngana tũrũnganaga, nĩ gwĩkĩrana twĩkĩranaga hinya, no ti gũkũmana. Ũguo nĩ wanyita laini ya 5 ũrĩa ĩroiga, na nĩ tũkwandĩkĩrwo hau ũrĩa-inĩ nĩ producer witũ Joseph Gatelu, nĩgetha ũthome wega laini ya 5. Ũigua atĩrĩrĩ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Nĩ wanyita? Nĩ mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo.
no ugacoka ugataririo ukerwo naguo. Bwana asifiwe sana. Naguo uria cionagwo ihana ni uu. Uguo uyu ni mundu uria cionagwo ihana ni uu. Muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu. Watarie ta wa mundu. Muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uguo ri kindu kihana mundu ni mundu. No mothiu ri maindo ici ri ni hari mothiu magwetetwo. Na mothiu maya magwetetwo ri nimo mararituhira meciria-ini ma mundu na makarituhira muonere wa mundu. No ririkana mundu uyu wa Ngai ni kuonio onirio iguru riemukite na akionio maundu maria mari kuo. Akionio gukiumira mihianire ya ciumbe inya iri muoyo. Naguo uria cionagwo ihana uguo muhianire wa kiumbe kiu giothe watarie o ta mundu. No mundu uyu akongererwo maundu mangi matiganite maria matakoragwo thiini wa mundu. Mundu uyu akongererwo maundu mangi ma hinya muno ma gutuma aikare ta atari mundu. No laini ya 5 ni iragutariria wega igakuonia ucio ni mundu. Na gatagati-ini ga kiria giatuma njoke hau laini ya 5, maundu maya mothe urona, muhianire uyu wothe urona, ni ngwenda gukuririkania ukoragwo rungu rwa mundu. Ni ngwenda gukuririkania muruthi wi rungu rwa mundu. Ni ngwenda gukuririkania mothiu maya mothe magwetetwo makoragwo mari rungu rwa mundu. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu maya mundu gwitwo Ezekieli onire makiumira maciumbe inya iria iri muoyo cionagwo ihana ta mundu. Muhianira wacio ciothe watarie ta wa mundu. Noguo niguo kuri na niguo kuhana. Tiga gutangika meciria na tiga guthinika ni ciumbe ici inya iri muoyo, tondu turirikiriria moko-ini mundu wa mundu. Bwana asifiwe sana. Na maundu maya mothe urutani wamo ti nigetha miruthi iteithike, ti nigetha nyoni cia riera-ini iteithike, ti nigetha nyamu iria ciumbukaga na iria itambaga iteithike. No ni tondu muthamaki wa thamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aciarirwo ta mundu oke akure mundu. Muhianire wa muru wa Ngai ungigikirwo hau. Kiundu giki kana ciumbe ici inya i muoyo no ituike, no cioneke, no cirorereke wega, ingitarie atia hihi. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu maria mothe turi thiini wamo, uyu ni mundu urarutwo na ni mundu urathomithio uria thamaki wa iguru tari na uria hana, na uria urangagirwo, na uria ugitagirwo, na uria mwene guo ari bata naguo. Uyu ni thamaki wa iguru uraringithanio naguo tondu nduthondekeirwo nyamu cia githaka. Uthamaki wa iguru uthondekeirwo mundu uria umbitwo ari muhanire wa Ngai. No nake mundu ni tondu wa methahia na ni tondu wa mawaganu na ni tondu wa gukararia Ngai na mundu kwiyenda muno agatongorio ni roho wa uici, agatongorio ni roho wa maheni, agatongorio ni roho wa waganu. Muhianire uyu akareherwo kindu gikumurituhira meciria na tikuguoyohia. Ngai witu akoragwo agituguoyohia. Ngai witu atuonagia maundu maria mariho
na maũndũ marĩa marĩ kuo ũthamaki-inĩ wake. Kwĩ hĩndĩ Ngai arakaririo nĩ ciana cia Isiraeli, na Ngai arakara nĩ ciana cia Isiraeli. Musa niwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mahinda macio, na niwe warĩ mũnabii ũrĩa wathurĩtwo ihinda rĩu, na niwe watongoragia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Isiraeli. Na tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa Musa marĩ nayo na Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga Musa nĩ aclaimire kuona Ngai, na akiuga niĩ no nyende gũkuona niĩ maitho kwa maitho niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. We nĩ ũĩ ũrĩa maandĩko moigĩte. Nĩ ũĩ Ngai eyonithanirie harĩ Musa na njĩra ĩrĩkũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ona ũmũthĩ nĩ Ngai wa mawĩko, na nĩ Ngai wĩyonithanagia kũrĩ rũciaro o rũciaro o rũciaro. Hĩndĩ ĩno ya rũciaro rwa Ezekieli na Johana na andũ arĩa angĩ, ũrutani nĩ mũnene wa ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, no ũrutani nĩ mũingĩ wa ciũmbe inya iria i muoyo. Tukionio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na tukirutwo na tugĩthomithio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩrenda gũkũririkania, ngwĩra maũndũ maya mothe ũrona tũgĩthoma na tũkĩruta, maũndũ maya mothe ũrona makĩguũrio na makĩonanio, matironanio nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka, matiraguũrio nĩ tondũ wa nyoni cia rĩera-inĩ, maraguũrio nĩ tondũ waku, tondũ wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ ũmwe wa arĩa mangĩtaranĩrio gũikarania na ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. No mawaganu na methahia maitũ matitũrekaga, ũũru witũ ndũtũrekaga, rũithori witũ rũtitũrekaga. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo tũrĩ atheru ta ciũmbe ici inya i muoyo, igagĩkorwo irĩ kĩndũ gĩa gũtũruta na kĩndũ gĩa gũtũguoyohia meciria-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ, nigetha twĩtigĩre Ngai ũyũ mũno na tũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ mũno na tũmwĩrirĩrie mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa karaini ga gatandatũ, raini ya gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana. Mothiũ mana rĩ, ta hũra maita mana. Twambe tũkinye hau. Mothiũ mana, nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Bwana asifiwe sana. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Mothiũ mana rĩ, nĩ ũthiũ wa mbere haha, ũcio ũngĩ haha, na ndũrerwo nĩ saizi ĩrĩkũ. Tũtiũĩ nĩ mothiũ saizi ĩrĩkũ, no nĩ kĩndũ kĩroneka wega, na nĩ kĩndũ kĩngĩoneka wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Nyamũ o yothe. Ũngĩciria ũhoro wa mothiũ mana, nĩ ũgwati. Tondũ nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ ũrona. Nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo ũũ nĩ atĩa. No ririkana ũyũ wothe nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ici ciothe nĩ indo cia Ngai
nĩ ũtonga wa Ngai ũrĩa twendete, na nĩ ũtonga mũhithe ũrĩa ũtarĩ watukanio na andũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũranjũririe kĩũria atĩrĩrĩ, athuri acio 24 nĩa? Nĩ kũĩkaine marĩtwa mao? Tondũ angĩkorwo ciũmbe ici 4 imwe nĩ imenyekaga na igatarĩrio rĩ, athuri acio 24 ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩa? Bwana asifiwe sana. Hey, kiu nikio kiratũma njuge andũ a Ngai nĩ agima. Andũ a Ngai nĩ ogĩ. Ndiramũcokeirie o ta ũrĩa nguga ona ndagĩka-inĩ ĩno. Ithuĩ tũheagwo ũhoro wa athuri arĩa 24 na twaragĩrio na tũkerwo ũhoro wa nyamũ 4 iria irĩ muoyo na athuri 24. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na tũrorete kũgarũrĩrwo mĩario ta Babeli, hau mũnyite mũno. Tondũ Ngai witũ nĩonete nĩ tũtuĩkĩte serious mũno na kiugo gĩake. No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kũgarũrĩrwo nĩ kwerũhĩrio tũkwerũhĩrio rwario. Andũ aingĩ ona niĩ ho ngĩciria na ngĩtarĩria, nĩ ndĩciragia ũhoro wa arutwo 12 a Jesu Kristo, na ngeciria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Tondũ na igũrũ ũrĩa rĩtarĩirio nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, mĩhĩrĩga 12 mĩrango ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩgũthomithia kana tũgĩthoma, ndige gũkĩĩkĩrĩra mũno. Ũhoro wa mĩrango, o mũrango ũrĩa mũrutwo arũgamĩtio na ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rekei ndĩmwĩre aguũragio ũrĩa tariĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ũhoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera anabii makarĩrio ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Thayũ na gĩkeno cionekaga rĩrĩa warutwo nĩ Roho Mũtheru warutĩka, na rĩrĩa watarĩrio nĩ Roho Mũtheru na watarĩrĩka wega ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa athuri acio 24 nĩa. No ũthamaki wa igũrũ kũrĩ andũ aingĩ aruti wĩra hamwe na Kristo, kũrĩ araika aingĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na harĩ araika arĩa nene na araika arĩa marĩ ũhoti. Na araika arĩa marĩ ũhoti nĩo magayaga wĩra na makagaĩra araika acio angĩ. Na gĩtũmi nĩkĩ? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, ũiguaga mũraika Mikaeli na araika acio angĩ magĩũkĩrĩra Ndamathia na magĩũkĩrĩra Saitani kana mũcukani. Nayo Ndamathia ĩkĩarahũka na araika ayo makĩambĩrĩria kũrũa na mũraika Mikaeli. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega mũno na gĩgatũtarĩria wega Mikaeli nĩ ahotire mbara, na thutha wa Saitani kũhotwo mbara nĩ mũraika wa Ngai, mũraika Mikaeli na araika ake, akĩharũrũkio mũhuro wa riũa. Na nĩho hoimire mbugĩrĩrio nene na igũrũ rĩothe rĩgĩthangaya mũno, rĩkĩinia mũtwe rĩothe rĩkiuga ũiyĩia wakwa,
kai kuria thi kuri na haroi kuona ario na ari aithe witu mucukaniriri wao ni harurukio kuria muhuro wa riwa no ni tondu wa kumenya kwina ubi mweru wa thakame ya gaturume kwina undu mweru uroneka thiini wa thi nigetha new covenant ikorwo ri na hinya na ikorwo ri na uhoti makiuga no ni mari toragia ndamathi iyo ni mari toragia mucukani na ni mari toragia saitani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume tugicoka tugikirwo undu ungi wa hinya muno uria ndirenda twicirie uhoro waguo iguru ria nyamu isinya ire muoyo ciumbe isinya ire muoyo. Bwana asifiwe sana. Kai witu ni mwihokeku. Ciumbe isinya ire muoyo mundu gwitwo Ezekieli acionire na maitho na akiaria na kanua gake. Nitwiritwo nituritoragia na undu wa uira wa tunua twitu. Nituritoragia na undu wa uira wa tunua twitu. No uira ndurutagwo ni undu mundu atonete. Urutagwo ni undu uria wonete kana ni undu uria uiguite. Uguo uira wa Mwathani witu Jesu Kristo turutaga tondu ni tuiguite na ni tuthomete maandiko. Na nierire muroithe witu Toma akimwira gukena na kurathimwo niwe ni tondu we ni wona na ni waigua na ni wahutia. No thutha uyu gukena na kurathimwo ni aria maritikagia nginya matonete. Uguo ithuĩ tũrĩ arathime ona gukira arutwo Mwathani tondu nio matwaranire na Mwathani tutaru-ini thabari cia maguru nio matwaranaga nake gwa Sakayo nio matwaranaga nake gwa Simioni. Bwana asifiwe sana. No gukena na kurathimwo ni ithuĩ ni tondu ithuĩ tutiariho Mwathani agithie rugendo hamwe na atumwake. Nie ndiariho agithie kuria ndengo gwa Simioni. Nie ndiariho agithie kurugirwo migate ya hihio kuria gwa Sakayo. Mimi sikuwa hata we haukua. No tukirirwo kiriro kia goro tondu aria ni monire akiringa ciama mari ho akiringia ndaka na akahingura andu maitho, lakini sisi hatukua. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutiariho ni uhoro tuthomaga na ugatuingira na tukawigua na tukawitikia na tugataurirwo muno ni Roho Mutheru wa Ngai. Uguo Toma agituma githomo kia ihinda riri kigacire. Toma agituma githomo kia ihinda riri kigie cama tondu ni atumire Mwathani atumuke kiugo atumukire oimite kuri aria kuo. Bwana asifiwe sana. Na tukirwo ithuĩ ni ithuĩ agukena na gucanjamuka tondu turitikagia tutonete na turetikia undu wiho na ugatwika wiho. Tugathoma kiugo kia Ngai gigatutongoria maundu-ini mothe tugetikia. Uguo ithuĩ gikeno gitu ni kirathimo. Kirathimo gitu ni gikeno. Ndiikane wanyita. Tondu nducio niguo twarathimirwo ni Mwathani witu Jesu Kristo agicoka guthie uthamaki-ini wa Ngai guikara guoko-ini gwake kwa urio. Ucio niguo nduria twatigiirwo ni Jesu witu. Na nigenaga muno ni tondu wa Toma gukararia. Ona korwo andu manaria maundu matiganite uyu ahana Toma kwaga gwitikia. Ni gutire mundu njokagiria ngatho ta Toma. Bwana asifiwe sana. Tondu ararutana urutani wa mahinda maria turi. Ti tondu Petro mwigwataniro-ini imwe ukamwitikia. Thuthuria maroho. Ti tondu mwigwataniro-ini imwe na mathayo ukamwitikia na ukamuma thutha. Thuthuria roho uria wina mathayo. Akiaga kumetikia ona maturite thiritu imwe nake.
akiaga kumathikiriria ona maikaranĩtie na makarĩanĩra na makanyuanĩra nao. Bwana asifiwe sana. Na agĩtũma Mwathani eyonithanie arĩ 12 hingo ya kerĩ nĩ tondũ wa ngoro ya Toma. Na ithuĩ hau tũkĩgĩra gĩkeno nĩ tondũ wa kũrathimirwo gĩkeno na tũkĩrathimirwo gwĩtĩkia tũtonete. Haleluya. Ũguo nĩguo ũhoro tariĩ na nĩguo ũhoro hana. Rĩu maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Ezekieli arona maũndũ ma thiri cia matu-inĩ, maũndũ mohonokio wa matu-inĩ, maũndũ marĩa mũndũ wothe angĩrirĩria kuona, na maũndũ maya ũmenye aramonera karũ-inĩ getagwo Kebari hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩũmbe gĩkĩ ndĩrenda gĩkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ indo iria Ngai ahũthagĩra, tondũ nawe ũngĩona that creature nĩ ũgwĩtigĩra. No ũngĩkaya wĩtĩte Ngai ũngĩkaya wĩtĩte Ngai mũno, ũngĩkaya ũkĩrĩragĩra Ngai, ona no itarũrangĩre nguo nĩ tondũ wa ũrĩa wona na nĩ tondũ wa ũrĩa waigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũhianĩre wa ciũmbe ici na njĩra hũthũ nĩ mũhianĩre wa mũndũ, no mũndũ atitikanĩtie kĩ? Hena handũ ndĩrendaga mũkinye no nĩ ndĩrona tũtiĩkinya, na nĩ wega ndĩmũkinyithie ho. Ũthiũ wa mũndũ ũrũgamĩrĩire ũmbi wa Ngai ũrĩa we. Maũndũ maya mangĩ ũrona ma ndegwa ma mĩrũthi nĩ hinya ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai, nĩ ũhoti ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai, tondũ mũndũ nĩ ahetwo hinya wa gũkua thĩ na wa gũkua maũndũ mothe ma thĩ. No mũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda, ona ahetwo wathani wa thĩ, ona ahetwo ũhotani wa thĩ, mũndũ ndaiganĩrire. Bwana asifiwe sana. Nĩ akinyũkirie makinya marĩa matũmire mũrũ wa Ngai oke, agĩka maũndũ moru matekũgocithia Jehova. Ũyũ nĩ ũtorania na nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, tondũ maũndũ maya mothe monagwo mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata maitho-inĩ ma Ngai ta mũndũ, tondũ nĩ wĩra wa moko make. Nĩguo ibuku rĩa Jeremia rĩatwĩrire kana rĩtwĩraga Ngai nĩ arĩ bata na mũndũ makĩria ma indo iria ingĩ ciothe, na nĩkĩo gĩatũmire arekie mũriũ wake wa mũmwe atariĩ ta mũndũ oke aiguithanie na mũndũ, na ahote gũtara mũndũ wa mũthare ũgwati-inĩ wa gĩkuũ na ũgwati-inĩ wa iherero, icua-inĩ na kusimu nĩ ũndũ ũmwe. Ta njokeriai, icua-inĩ rĩ na kusimu rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 7 ũhoro wa magũrũ, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũririe kĩũria na njikĩria kabica ngũgũtarĩria ũhoro wako. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa mũreciria na ũrĩa mũrageria kũmathia kĩrĩra. Magũrũ maya marũngarĩte ki Bishop rĩ, nĩguo njũririo. He mĩthako twathakaga ya gũthondeka mĩtĩ, tũkamĩkinya igũrũ, tũkahaica mĩtĩ-inĩ ĩyo,
tugathie turungarite na miti yo twi kundu iguru muno ngucia ni twanona kaundu ta kau na tutanamenya gwika uguo ri ni twarihaga andu metagwo professor mokaga thukuru na irathi-ini wone mundu urathie na miti na muti ucio ri to ni muti ndwiyunaga. Bwana asifiwe sana. Ndwiyunaga na ugakiona ciana ni ciakenerera undu ucio muno na mundu ucio agithie kuraihu muno no muti ucio ndureyuna kuguru kuu anjuririe ni ndarora ri ndona tari kuguru ta kuu ngenaga ni riri ni kumenya ni tureciria na ni turageria gwetha tondu ngiciria uhoro wa kiumbe giki gitekuna joint gigithie tikirathie maguru makio marungiriirie ni uhoro ona wa gukenia ukiwona na maitho ni uhoro wa gukuguciriria ona ukiwona na maitho. Bwana asifiwe sana. Ati namo makinya ma maguru macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ. Gacaũ haha harĩ, Bwana asifiwe sana, na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Gĩcango gĩthũĩtwo mũno, mahũngũ matariĩ ta ma gacaũ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩcango nĩtũkĩonete thĩinĩ wa mũhiano ũrĩa wa Nebukadnezar, kĩroto kĩa mũthamaki ũrĩa wahandirwo kĩharo na andũ othe makĩrwo mawĩinamĩrĩra maũhoe. Nĩho ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego woimĩrire. Makĩona mũhianano na wĩ mũthũe wega, wĩna bronze iria thaka, wĩna mahiga magayanĩtio wega. Ũyũ mũhianano no ũngĩthakara na ũgeme atĩa tũtingĩwĩinamĩrĩra. No ririkane tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, maandĩko moigaga nĩonirio ihiga rĩgĩũka rĩkĩgũthĩra mũhianano ũcio haha magũrũ-inĩ ũgĩatũkanga. Na ihiga narĩo ũririkane nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũhianano ũcio warũndwo wagwa, hinya wa mĩhianano wothe nĩ ũgũthira, tondũ ihiga nĩrĩo rĩgũtorania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo gĩcango nĩtũkĩonete kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai itheru rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ gĩacokerwo rĩngĩ. Na nĩndona nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa wega, na nĩngũcithomera haha. Nganethire mũno na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mũroiga aca ti ũndũ ũmwe, ti ũndũ ũmwe, tondũ icigo-inĩ nĩkuo mwaki ũgakorwo. I think that macio nĩ meciria mega ma Beatrice, na ndinamenya hau igũrũ nĩ kĩũria kĩrĩkũ hihi kiuma kuo.
Aya Lucegaluia, Lucemic nĩ kwandĩka andĩkĩte maandĩko na Gĩthũngũ. Lucemic akatarĩria wega thĩinĩ wa Ezekieli 1:7. Lucegaluia nake akoiga icua nĩ mwaki, nĩ mwaki-inĩ, na kusimu nĩ irima rĩa nduma kũrĩa mũcukani ahingĩirwo acoke ahingũrirwo ihinda rĩa kinya aikio icua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Irene wa Kamau akoiga kusimu gũtirĩ mwaki na icua nĩ rĩgakio mwaki, yani after judgment andũ magaikio icua-inĩ gwĩciria gwakwa. Hallelujah. Philo Odinya akoiga I think kusimu nĩ kwa wafu na icua-inĩ nĩ jehanamu. Lucekabu akoiga atĩrĩrĩ, no, cause icua-inĩ nĩ mwaki-inĩ na kusimu nĩ kuo ngoma ma roho mahingĩtwo. Na nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ona Lucemika tuhe thĩinĩ wa Genesis 1:28. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwacokia mũndũ ũrorĩtie kĩũria kĩu. Ũhoro wa icua-inĩ nĩ twarĩkia kuma gũkũ thĩ ĩno. Kusimu nĩkuo maroho marĩa moru maikaraga. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngũgĩciria ũrĩa ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ athoma na nĩona na nĩaiganĩra. Na Ngai witũ nĩ mwega. Jose ndone gĩcenjia namba ĩno 72. Okay. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ũthikĩrĩrie nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda tũkinye. Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo ndũgaciĩcirie mũno, no citaũkwo na njĩra ya kĩroho no indo imwe iria Ngai witũ ahũthagĩra cia wĩra wake. No maũndũ mamwe ma marĩa Ngai witũ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai wĩ barabara-inĩ, ta njĩra wĩ ũngĩka atĩa ndagĩka-inĩ ta ĩno. Wĩ barabara-inĩ rĩ, wone nĩ woimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Either wĩ magũrũ kana wĩ na ngari. Ũngĩka atĩa? Kana wĩ barabara-inĩ wone mũraika nĩ aingĩra ngari-inĩ yaku, to no aingĩre ona speed ya 300 na ikare thĩ hau, no menye ũyũ nĩ mũraika wa Mwathani. Ũngĩka atĩa? Wĩ gwaku nyũmba rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ũngĩka atĩa? Ona wĩ nyũmba yaku ya toro rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai ũngĩka atĩa? Nĩ mũĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩ prepared psychologically, tondũ Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Ezekieli nowe Ngai ũrĩa twĩ nake. Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Isaia nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake.
Ngai uria watungatagwo ni Jeremia nowe Ngai uria twi nake. Na Ngai ndari Jeremia ungietereire aciarwo we niwe. Maitho maitu kwi maundu matarenda kuona. No maitho ma Ezekieli iguru riemuka onirio ciumbe inya iria imuoyo. Na ndairire ngoro kana gitumuka kiugo ki magigi. Tonera menyo uri mutongoragia uri atari na uri ahana. Mundu gwitwo Mariamu oimirirwo ni muraika nigetha hewo horo wa guciarwo kwa Jesu Kristo. Ndamakire na ndaririe uru. Tondu rurimi rwake ni rwaigaine kugoca Ngai. Meciria make ni maigaine gwiciria uhoro wa Ngai. Ithui ihinda riri ni ithui tuhetwo roho wa mwihitwa. No ni ithui tungiruma araika Ngai na ithui tungiruma roho mutheru. Tondu ogoro he roho uingirite uhonokio-ini ni roho wa guoya. Na andu makona tawe utagirirwo ni gukorwo kiumirirwo ni muraika wa Ngai. Na to tagirirwo ni gukorwo kionio maundu ta maya Ezekieli onagio. Menyai utungata uyu ni ugucenjia na ni ukugaruruka. Menyai ni kuria andu mekumirirwo itindo-ini ciao cia kuria mari magangano na thabibu. Menyai ni kuria andu mekumirirwo ni araika Ngai na mone maundu manene na mone maundu me hinya na mari uhoti kuria mutindaga mawira-ini. Ni kuria andu mekuhundurirwo njira o ta uria Saul ekirwo. Bwana asifiwe sana. Menyeria meciria maku gwetagirira Ngai na njira cia mithemba yothe. Menyeria ngoro yaku kwenda Ngai. Na mundu wendete ni umenyaga ni akinya. Kiria gituma ithui turituhirwo ni tondu twendaga Ngai na miromo no ngoro iri kuraihu nake. Kiria gituma turituhirwo ihinda riri. Na kiria gituma ture tugite mbungi tungana kiumbe ta giki ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Bwana asifiwe sana. No menyai mwene uhoti ari wira-ini. Mwene hinya ari wira-ini. Gutumana ndatigite gutumana. Gwitana Ngai ndatigite gwitana. Guthurana Ngai ndatigite guthurana. Kuheana wira Ngai ndatigite kuheana wira. No ithui ni twendaga meciria maitu mage gukorwo magiciria uhoro wa Ngai maikare ta me dormant. Ni twendaga ngoro citu cikaiganira nginya hari uhoti witu wa kinya kana nginya haria turenda handu tutekugiika muno. Tondu mundu wa ihinda ri ndarenda handu ekugiika muno. Maroiga matirenda stress. Bwana asifiwe sana. No nake Ngai ari wira-ini. Menya Ngai no akumirira handu hothe. Muraika wa Ngai no akumirira handu hothe. Na Ngai witu no atwionithanie na njira ino na iri ingi. Bwana asifiwe sana. Tondu mwito wa Ngai wiruo urorete kurekererio. Bwana asifiwe sana. Ni muri kuranaga na tareke ngwire araika Ngai mathia kuria matumwo ni Ngai. Na tikuga ati okaga kuria andu aria atheru. Tikuga ati okaga kuria andu aria ega. Tarora kwa Manoa. Mung'are wari hau metha-ini teburu. No ngimuhithio kihea. Bwana asifiwe sana. No tondu kwina mbegu ya Ngai kuo gukigirwo na gukiheanwo Simeon ni gukinyithio maguru kuo na gugitherio gugithambio na gukiheanwo mukana ni muraika wa Ngai. Abai mutigana na njohi nyue ni munyuire muno. Na muraika wa Ngai angigukuma na ikoma ria gutigana na mehia na mawaganu nducokaga waganu-ini ringi. Tara mundu ta Gideon imirwo ni muraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amwirire we Gideon njamba ino. Gideon eroro camba hari
akarigwo nĩ ũrĩkũ. We Gideoni njamba ĩno, ũcio nĩ mũraika wa Mwathani, na agĩthura Gideoni na akĩmwatha ũrĩa egwĩka. Na Gideoni akĩhokeka mũno ũhoro-inĩ wa gũthiĩ kũmomora kĩgongona kĩa Ngai ya ithe. Ũguo mũraika wa Mwathani akinyithirie magũrũ kwa mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Gideoni etagwo atĩa? Etagwo Joasu. Arĩ mũrogi. Mũraika wa Ngai agĩkinyithia magũrũ kũu na agĩkorwo Ngai kwĩ mbeũ eyoneire kuo, ĩgwĩtwo Gideoni. Bwana asifiwe sana. Ndũkone gwaku ta kwĩna gĩko mũno ta Ngai atangĩkinya, egũkinya kũu. Noke na atiga agarũrania ũrĩa arenda kũgarũrania tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gwĩtanagwo kũrĩa Ngai arenda gũkinyia mũgambo na kũrĩa Ngai arenda gwĩtanwo. Ngai arekaga igũrũ rĩhingũkĩre mũndũ ũrĩa arenda kũhũthĩra na mũndũ ũrĩa arenda gũtũma. Ũguo maitho maku maroaga guoya, meciria maku maraga kũhangaika, ngoro yaku ĩroaga gũtangĩka, ona gũtuĩka Gideoni nĩ atangĩkaga, tondũ igire atĩrĩ nyũmba-inĩ ya Manase nĩ wa andũ arĩa athĩni mũno, na matingĩakorirwo makĩrĩ atongu rĩrĩ gũtakĩrĩ mũrogi mũtongu. Ithe akĩrĩ mũrogi, alikuwa mchawi. Bwana asifiwe sana. No Ngai arona njamba ya gũtongoria na ya kũrũĩrĩra Isiraeli. Gwa Samson kwarĩ kwa njohi. Ũguo ndũkaire kwanyu mũciĩ na ndũkaire kĩhumo gĩaku. Ndũkaire gwaku mũciĩ na ndũkaire kĩhumo gĩaku. Na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ngai ũyũ no akumĩrĩre handũ hothe. Na mũgambo wa Ngai no ũiguo nĩ kila mũndũ. Ti famĩlĩ ĩno neno. Asa. Tari mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ. Mũndũ ũyũ akĩrĩ mũragani. Ini mbegu mbaya ya ũragani na gũthũkia kanitha. No ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Wega wa Ngai ũkamũigana. Ndũngĩtiria mũgambo wa Ngai. Na matũ maku mangĩtwo nĩ Mwathani ndũngĩaga kũigua. Ndũngĩaga gũthikĩria mũgambo wake no ũigue. Maitho maku matingĩaga kuona riri wa Ngai. Na nĩkĩo na Ezekieli gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marindũrĩtwo kana andũ arĩa matahĩtwo. Igũrũ rĩemũka, ti andũ othe mamenyire igũrũ nĩ rĩemũka, nĩ mũndũ gwĩtwo Ezekieli nĩgetha aheo ũhoro. Na atarĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũguo nĩwe ũgwĩtwo na nĩwe ũgũthurwo na nĩwe ũkwamũrwo. Ona akorwo ciarĩtwo nĩ mũrogi, thoguo nĩ mũrogi, kana thoguo nĩ wa kwarahũra ngomi, ũgwĩtwo kamomore ngomi icio. Gideoni amũrirwo ithe atoĩ, andũ a famĩlĩ matoĩ. Mũraika wa Ngai akĩmũkora na ũhoreri o harĩa arĩ, akĩmũria wĩ mwega Gideoni njamba ĩno. Bwana asifiwe sana. Arora ũcamba akawaga, tondũ arĩ o mũrĩmia wa mabuti ta andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nake Ezekieli ũhoro wa mũkorire handũ harĩa ũtangĩecirĩirie. Paũlũ ũhoro wa mũkorire na akĩgarũra agĩtwo Saũlũ handũ harĩa atangĩecirĩirie. Mariamu mũraika wa Mwathani amumĩrĩire handũ harĩa hau arĩ Mariamu, ti kuga nĩ gwetereretereire mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe kũigua mũgambo ũyũ ũraigua nĩ Ngai ũrekereirie. Ona niĩ njiguire ho nĩ Ngai ũrekereirie njigue mũgambo ũyũ ndĩraigua. Na nĩ Ngai ũrekereirie ũhoro wa gũthoma kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru.
Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Menya ũrĩa Ngai arenda nawe. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ mũhũthũ, Ezekiel ũyũ ndarĩ kuo, hayuko. Na ũhoro ũyũ tũrathoma nĩ ũrĩa wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yake, ũrĩa Timotheo waririe akiuga, oimĩte ithe wa kĩroho thutha gwĩtwo Paulo, atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Bwana asifiwe sana. Niki kĩngĩtũma mwĩhũthie, na niki kĩngĩtũma mwĩnyarare, muone ta mũtangĩona maũndũ ta marĩa manonwo tene, muone ta Ngai atangĩmumĩrĩra nyũmba-inĩ cianyu, muone ta Ngai atangĩtũngana na inyuĩ njĩra-inĩ, na muone ta Ngai atangĩtũngana na inyuĩ mĩgũnda-inĩ ta Gideoni. He hĩndĩ Daudi athire kũruta igongona mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi, na agĩthiĩ kũruta igongona rĩu, Arauna Mũjebusi arĩ mũgũnda-inĩ ũcio. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga nĩ acereirwo nĩ araika. Ũguo handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hatheru, handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hega. Thutha wa ndagĩka nyinyi, Arauna Mũjebusi arĩ o wĩra-inĩ wake, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩinamũka agĩtũngana na mwathi wake Daudi. Nginya ona akĩmaka, kĩmũria, nĩ atĩa mũndũ oka kinya ũtanjĩrĩte? Akĩmwĩra nĩ kwenda ndĩrenda ũhe handũ haha haku ndutĩre Jehova Ngai igongona. Ũguo Ngai no atũme nginya na thamaki athĩ makumĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ, athamaki mena ũteithio, no ti athamaki a gũka kũruta sacrifice ciana ciaku. Na gĩikaro gĩaku gĩkamũrwo, tondũ mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi warutirwo igongona rĩu warutĩirwo nĩ Daudi, ndocokire gũtũũra ũguo rĩngĩ, watuĩkire mũgũnda mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩemũka ũrĩ, gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩhingũka ũrĩ, gũtirĩ handũ mũgambo mũritũ wa Ngai ũtangĩgũkinyĩrĩra ũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwo nĩ Ngai na ũtangĩthurwo nĩ Ngai, na gũtirĩ mũciĩ ũtangĩkinyĩrĩrio ũthĩnjĩri. Ũguo gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana, gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩthurana, na gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana atherie. Ndiĩ kana nĩ tũratũrana kana nĩ mũkomire andũ a Ngai, tondũ rĩu-inĩ Ngai nĩ etanĩte. Ũguo ndũngĩgwatia wagire gũtungata Ngai, tondũ maitũguo arĩ mwendia wa mũng'arĩ. Ndũngĩgwatia kĩgwatio uge waregire kũhunjia, tondũ aciari anyu makuire tene, rĩu inyuĩ mũgĩtigwo na thĩna, mũgĩtigwo na cũcũ wanyu na nĩ anyuaga mbakĩ. Icio rĩu ciĩgwatio kwa Ngai gũtirĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ handũ Ngai atangĩkumĩrĩra ũrĩ. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ matũ maku ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie, matihĩtithanagia mũgambo wa mũmombi. Tarĩ no ũhĩtithanie mũgambo wa mamu wanyu na baba wanyu, atĩ wetwo nĩ mamu wanyu Robert, ũkĩhaya ona ngũiguĩte tarĩ baba ũretana, ona etwo ũgĩthekia andũ. Wetwo nĩ baba wanyu, ũkĩgenia ngũiguĩte tarĩ mami witũ ũretana. Ndũhĩtithanagia mũgambo wa aciari aku. Ũguo noguo matũ maku, tondũ mũmekĩri haha nĩ Ngai, matingĩhĩtithania mũgambo wa mũmekĩri haha. Ũguo tigagai guoya kũhũthĩrwo nĩ Ngai.
maitho maku mumekiri haha ni Ngai na tutiyo niki gĩtũmire mekirwo haha forehead-inĩ makiaga gwĩkirwo haha guoko-inĩ kana haha nda-inĩ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ũguo mona ũtheri wakwa mũciĩ haha ũnyite mũno, maitho matihĩtanagia na matibatie kuga mbu. Kaingĩ na kaingĩ ona nĩ rũtũrĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ manoimĩrĩrwo nĩ Ngai makahũthia na makona ta Ngai tatabatie gũkorwo akĩmoimĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ manarĩrio na iroto na cioneki makona ta iroto na cioneki tarĩ cia ndong'ania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menya wĩ wa bata, wĩ kĩũmbe kĩa bata. Na ngwĩre ũguo mũhuro wa riũa wĩ kĩũmbe kĩa bata gũkĩra ciũmbe ciothe. Tondũ we nĩwe mũhano wa Ngai. We nĩwe Ngai endete na nĩwe Ngai ekũhũthĩra. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli wĩra wake nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Take thome message na ya Lusegaruia. Angĩkorwo gũkũ kwa Antichrist Ngai nĩ atwaragĩria, magũtire handũ Ngai atangĩkumĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Matigagwo na imako ni mĩbango yao kũharagana. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, ona kĩũria haha kĩorio nĩ Lusekong'o oiga atĩ God give me courage to be used by you to do your work. Margaret Wairi kwa koiga amen. Haya, oithira rori atĩrĩ ndĩna kĩũria Archbishop araikaya moimagĩrĩra andũ ũkona nĩ mũndũ woka wĩhumbĩte gĩcuka kĩa white na ndũngĩmuona ũthiũ. Nĩũrona image hau nĩ atĩa. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndekontradiktaga, ndehĩngĩcaga. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ aiguaga nĩ thayũ, no ti guoya. Guoya no ũkũherithie mũno, guoya no ũgũikie thĩna-inĩ, na guoya no ũtũme warie kana wĩke maũndũ moru mũno. No taririkanai ona mũraika wa nduma no oke ehananĩtie na mũraika wa ũtheri, ũkũmũkũrana na thamiri ciaku, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo, ũhonokio waku ĩ muoyo na nĩ wĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa thĩ, tarĩu maũndũ marĩa marĩ kuo marathiĩ na ahunjia na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Ahunjia aya mararega mbeca cia thirikari nĩ marĩ o kuo, si atĩ matiarĩ kuo, arabu hĩndĩ ĩyo na makinyaga kanitha tene. Ahunjia no matũrire mũndũ ũyũ nĩ mwega, atĩ tondũ nĩehithĩte kanitha. Ngoria karoho wa gũkũrana arĩ toro hĩndĩ ĩyo. Kaĩ ũnabii wa Ngai warĩ thito? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ ũguũrio
waigĩtwo firiji, ũguũrio wa ihinda rĩu waigĩtwo firiji. Ona mũraika wa nduma angĩũkehananĩtie na mũraika wa ũtheri-rĩ, nĩ atangĩkĩhĩngĩca. Niĩ ndũngĩhĩngĩca. Ona kusimu kũngĩtũmanwo kũrĩ niĩ nĩ kũmenyekaga ũyũ nĩ egũkũrana. Ũguo ng'ano ici cia gũtinda andũ makiuga nĩ kwehithĩtwo, anga nĩ kwehithanĩirwo, anga tweciragia, nĩ roho wa gũkũrana wanyu warĩ thito. Roho wanyu wa ũguũrio waigĩtwo firiji, deep freezer, wetereirwo ũme ũgande, mũrute mũrĩage o kanini kanini. Bwana asifiwe sana. Roho wa gũkũrana warĩ kũ mahinda macio? Ta wĩyũrio nawe kĩũria. Wahenagio nĩ kũnyiha. Githĩ tũtiĩrĩtwo arithi tũrĩ mamenyaga na maciaro mao? Ũrĩa ciĩ andũ manegenaga atĩa mitandao-inĩ makiuga ũũ nĩguo Ngai oigĩte, nĩguo Ngai oigĩte, nĩguo Ngai oigĩte. Nake gĩthiro waithĩre wiki, haha hatirĩ Ngai. Ona niĩ gũkĩrĩ ndakinyaga ngekunya ngona ta ngwĩte, no ngakora ũhonokio wa Ngai ũrĩ o igũrũ rĩakwa. Ngakora kiugo kĩa Ngai no kĩrandongorio wega. Ngakora ũtheru wa Ngai ũrĩ o hamwe nani. Akĩrĩ ũru mũno wĩna kara na thũmbĩ na mathaga mohunjia kuga nĩ kũhenio wahenirio. Acirika rĩu nao kũmera atĩa megũkĩhenia atĩa? Acirika ti gũkĩrĩo mekũrĩo maikare nda ya mũndũ. Angĩkorwo we nĩwe tũrorete igũrũ, nĩũroiga ũguo tiguo mwerire igũrũ na tiguo mwacagũrirwo rĩ. Rĩu no tiga mũndũ mũkĩgu rĩ, no ũngĩmuma thutha. Ngai witũ nĩ Ngai wa maandĩko. Ona niĩ ndĩroiga o tawe aithini, tuonio nĩ ciacokio na nĩ ciakinyio hau State House. Twĩtĩkie kwĩ Ngai matu-inĩ. Icokio na itwarwo na ihingũrwo tuone, tondũ no mũcokie maratathi ma thigara. Nĩ gũtirĩ ũndũ mũtangĩtwĩka inyuĩ. Nĩ tũratathi twa thigara nĩtuo tũthondekaga mbeca wega, nĩtũcikũnjaga wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũrĩ mũhunjia ũretia 10,000 ciake iria nengerire Benny. Mwahenagio nĩ kũnyiha. Ũhoro ũcio nĩ watũmire hĩtanie na ahunjia aingĩ mũno kĩhinda kĩu, na ngĩhĩtania na andũ amwe nĩ hĩndĩ rĩu maranjarĩria. Bwana asifiwe sana. Tukĩhĩtania na ũmwe wathire wanjĩrĩte ona batie kũhinga kanitha Njatha-inĩ. Ngĩmwĩra ũũ, kũhinga na ndĩkie tene thiĩ ngarĩe nyama. Haiya, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩhingũra. Nĩ mũkuona Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrahoya Ngai mũno tũgĩe na ũhoro wa Ngai witũ atũhe roho wa gũkũrana. Ngai atũhe discerning spirit. Ndamwĩrire
na mugikira ngĩiguire comment hau ngĩmũria ngui na mũndũ nĩkĩ gĩthaha ngui na mũndũ rĩ nĩkĩ gĩthaha ngui cigagwo gate-inĩ inungĩre mũndũ mwaganu na mũndũ ũkuĩte ciraha na ikamenya no we thaha waku rĩ kaĩ wĩkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku angĩkorwo ngui nĩ ĩkũranaga mũndũ mũũru na mũndũ ũkuĩte ciraha rĩ na ĩkamenya na nĩ ngui na nĩ ya nja ya itũũra ti ngui ĩrĩ mũtharaba-inĩ ĩrataranĩrio na mũrogi nyona rĩu na citunungagĩra tũkĩingĩra manyũmba-inĩ maya manene cinungagĩra ngari ĩkagĩa na thaha wa kũmenya kĩndũ kĩũru no we ndũmenyaga na nĩwe mũkuĩre mũtharaba-inĩ ndigũkĩenda kuuga ũndũ ũyũ no hau nawe gĩtuĩre ũrĩa ũkwenda gwĩtuĩra na niĩ ti mũndũ ndaruma nĩ kuuga ndĩroiga mũndũ etuĩre ũrĩa ekwenda gwĩtuĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarekei ndĩmwĩre na ti wega kwĩyugithia niĩ gwĩti indo itangĩthiĩ ona ikĩtwo na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ na ndikoragwo nginyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo kana cia gũthiĩ Bwana asifiwe sana Hallelujah andũ a Ngai mwathani arogocwo nĩ tũthiĩte wega na mathaa maitũ no mega tondũ no tũkĩrathimĩtwo nĩ ithe witũ tukiuma haha hena maũndũ tũgũkorwo tũgwetete na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũmenyete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre nĩ twanyitithania na raini ya kanana ngũthomera raini ya 12 nĩgetha rũciũ tũthiĩ na mbere na raini ya 13 ũikare nayo ũmeditate nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra ithirona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratongorio nĩ roho mũtheru kwanja roho wa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ ici nĩ ciũmbe itaraereweka no iratongorio na igathiĩ na kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ Bwana asifiwe sana tareke tũingĩre raini ya 13 tũkinyie hau naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni maya nĩ maũndũ tũhutĩtie
na rĩu twarĩkĩrĩria hau ũguo mahinda marĩa Ngai agũtũhe tu summarize tuthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na twaririe hanini kũhĩtũkĩra ũhoro wa mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ gũkoima rũheni. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Tareke tũthome rĩrĩ line ya 15. Tareke tũthome line ya 15 ũmĩkuĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, nĩgetha ũhũthahũthĩrwo nĩ ũhoro, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria. Nwanyita, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Bwana asifiwe sana. Ketwambĩrĩrie haha rũciũ. Ndona kĩũria ndorio ciũmbe nĩ Wanjirũ wa Njahĩ. Archbishop, ciũmbe ici nĩ different na zile tunajua za Revelation, tondũ iria tũĩ wĩra wacio nĩ kuuga gũthera Mwathani Ngai. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro ũyũ tũmenye ũtiganu nĩ kĩĩ, na tũmenye ici cia Ezekiel irenda kũrutana atĩa, tondũ njĩra o yothe ĩragerwo nĩ andũ aya Ngai ĩrĩ na ũrutani wayo. Muonere na mũiguĩre wa mũgambo wa Jeremia ũrĩ na ũrutani waguo. Muonere na mũiguĩre wa maũndũ wa Ezekiel ũrĩ na ũrutani waguo. Nĩ kũrĩ guoko kwa ũmotho na nĩ kũrĩ guoko kwa ũrĩo. Nĩ kũrĩ ritho rĩo na nĩ kũrĩ ritho rĩa ũmotho. Ũrĩa ritho rĩo rĩanyita ũhoro tiguo ritho rĩa ũmotho rĩnyitaga. Ũrĩa kũgũrũ kwa ũmotho gũikagia gũgĩkinyũkia tiguo kwa ũrĩo gũikagia gũgĩkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩririe na magũrũ matiganaine, ethimaga kĩratũ na kũgũrũ gwake kwa ũrĩo tondũ nĩ kũnenanene. Aigua kĩratũ kĩu gĩtina kĩmũhihinya akamenya kĩratũ kĩu nĩ gĩkũmũigana. Ndiũĩ kana we gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene, ndiũĩ kũgũrũ gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene. Ndiũĩ no tũũndũ tũrĩa tũkĩrĩ thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Ndakũgoca nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ na warĩkia hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũhe athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohana na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana mathaa ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere ona ibuku ritũ rĩa Jeremia, narĩo Ngai witũ atũteithie tũtwarithie ũrĩa ekwenda, nĩgetha tũthiĩ tũkĩũhĩgaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Oho no ndĩraririkana gũkũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 3 kũrĩa Njatha-inĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitanĩre magongona marĩa Ngai aharĩrĩirie. O ũndũ ũmwe tũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũnina mwaka ũyũ, na gũkorwo tũtehũkĩte mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, tũgakorwo tũrũngĩrĩirie o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũgakorwo tũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩrakwĩrire kĩgongona Theophilus Church Njatha-inĩ nĩyo Siro, icio ingĩ nĩ branch. Na Siro gũtirĩ Siro igĩrĩ ũthamaki-inĩ. Ũguo nĩ gũka mũgoka Siro nĩgetha tũrutĩre Jehova Ngai magongona marĩa magĩrĩire Siro itũ, na tũmwĩre ũrĩa tũrerirĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, na tũtige kwĩĩkĩrĩra mũno, tweterere tũrutwo na tũrutĩke. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Bye bye, God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu. Eno ni Murata wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.